Tidia thayo tutakunengerete matemo maito ni ati bururi wa Kenya ni weheretio ithabu-ini ria mabũrũri maria mari ugwati muno makiria ni undu wa kuongerereka kwa namba ya murimu wa COVID-19 ni bururi wa Ngeretha. O ni kuga muingi wa bururi uyu uria wina itanya ria kumagara no he thabari yake nginya bururi-ini wa Ngeretha. Kuna mukano uyu ni weheretio na bururi uyu ni gatagati ka mabũrũri manana maria mehereirio mukano uyu uria wagathikitwo mweri wena mwaka uyu. Reke twamukire matemo maria turi namo thiini wa mutamburuko witũ wa mohoro. Mamwe maria tukuhaririirie mutamburuko-ini wa mohoro. Koguo ko ni uthia kayo na ciringi 20 eterera ukire na ciringi 50. Oko ni uthia Githurai na ciringi 20 etha kuma 30 guthie na iguru. Kiama kia ene matatu guku bururi-ini kwanirira ni mekuongerera marihi ma ukui wa muingi na gicunji gia 10 nginyanagia 20 hari igana. Ona thirikari yaga kuguithia thogora wa maguta. Kenya kwamukira njanjo milioni 1 muthemba wa Pfizer kuma bururi-ini wa Amerika, huko njanjo ingi milioni 1 muthemba wa Sinopharm igitanywo gukinya guku bururi-ini muthenya wa rucio kuma bururi-ini wa China. President wa kiama kia mawakiri LSK Nelson Havi guthii igoti-ini akienda kurugamio kwa mutaratara mweru wa githomo wa CBC, akiuga wambiriirie kurutithio wira mugaru na watho. Na dudu ya Gikuyu kumatua Nyagathika kaunti-ini ya Kiambu kuhe ekwirwo aria makoretwo magitabania njuragano mwena uyu ihinda ria thikũ 14 meyumirie na kwaga ũguo matũngane na marakara ma mwene Nyaga. Tuokana rwega rwibemba-ine rwa mutamburuko witũ wa mohoro hwaini uyu itikira kunyitanira na ithuĩ tukuihurire gakunyita ugeni. Nie njitagwo Gathoni wa Ng'ang'a nake mutwathiriri na njira ya ciĩko etagwo Nyambura wa Wamusha. Tukiambiriria anyiti itemi sekta-ini ya ukui wa muingi ni maniriire kuongererwo kwa marihi ma ngari cia ukui wa muingi na gatagati ga gicunji kia 10 na 20 hari igana. O ni kurumirira kuongererwo gwa thogora wa maguta kiumia giki, ndeto iria itumurite urugari munene kuri a Kenya. Riu a Kenya na atongoria kuma ngathi itiganite ni mamenereire ikinya riri riria rithiite na mbere na kuhinyiriria muingi wa bururi uyu. Akenya ni moritio kwihariria kurika muhuko makiria kwambiriria muthenya wa rucio, na o ni thutha wa anyiti itemi sekta-ini ya ukui kwanirira nyongerera ya gicunji gia gatagati ka 10 na 20 hari igana gia tigiti wa ngari guothe bururi-ini. Handu wa ngari igome twera kuongerera na ni twiga tuongerere fare 10% nginya 20%. Koguo ko ni uthia kayo na ciringi 20 eterera ukire na ciringi 50. Oko ni uthia Githurai na ciringi 20 etha kuma 30 guthie na iguru na guthie 50. Tono turamenya Wanjiku ni muhinyiririku. Thogora mweru wa maguta niguo cungiriirie ikinya riri. Mwandiki wa ngwataniro ya ene ngari cia ukui wa muingi bururi-ini Dickson Mbogwa akiuga onjoria aingi sekta-ini ya ukui makoretwo magithie hathara nene. Ngari ya matatu ikinyua diesel kana petrol nenyua makiria lita 50 muthenya kuri nyua nginya 100 na ungitara lita 100 ari ciringi icio 8 yongererwo ni mbia nyingi muno. Already turainuka tutari mbeca tondu twamba gwetha mbeca cia ruti cia mwene ngari tugacoka tukagayana ithuĩ conductor na matereba tukagayana mbeca iria ciatigara. Ni tukuni uguo thina uguthi wongererekete. Atangikorwo thirikari ni ikunyihia thogora wa maguta, maundu megukorwo ari ngurani kuona ngarama ya ukui igukiririria guthi iguru. Kwina geikaro bunge no mahote kuona tax regime ya maguta kana dithuru ria mangithie gwika atia gucenjio, then VAT ino 16% itwike exempted tondu maguta ni mo matuma mundu athi kuria guothe. Ungirora taxes iria thirikari matatu irihaga o muthenya urore kuma insurance, TLB na urore kanjo
na imwe rathie ta county ta 3 kana 4 na no kinyerihe o kanjo. Muhakaini wa Kenya na bururi wa Uganda onjoria a bodaboda riu magarurukiire kugura maguta bururi-ini wa Uganda kuria mari na raithi ukiringithania na guku bururi-ini. Ukienda Uganda huko unanunua mafuta shilingi 110, Kenya 136. Sasa sisi tuende tufanye kazi Uganda ama namna gani? Sasa taxi zetu za Kenya tumepeleka wapi? Tumepeleka Uganda. Onjoria ya maugite matikurugamia biacara ciao makiuria thirikari gwika mituki na guthurima ringi thogora wa maguta. Kenya hii mtu wa mwisho kabisa ndio wanafinywa, na mtu wa mwisho huyo ndio wanakuja kuomba kura. Tafadhali mfanye kitu mmoja kutumiza. Maya mokite riri muikariri giti wa kamiti ya bunge ya Senate egie mahinya Ephraim Maina augite kamiti ino ni gutigirira thogora wa maguta ni wacoka thi. Nituraugire muthenya wa keri niguo twitite minister wa petroleum okiuge gitumi kiria mangiciria ati maguta makomeha no tutirameta ati kumoria turameta kumera maguta no muhaka maikurukio bei. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Ngina wa Wadĩro. Bururi wa Ngeretha ni weheretie bururi wa Kenya ithabu-inĩ rĩa mabũrũri marĩa marĩ ũgwati-inĩ wa kuongerereka kwa namba nene ya arwaru a mũrimũ wa COVID-19. Bururi ũyũ nĩ gatagatĩ ka mabũrũri 8 marĩa mehereirio mũkana ũyũ, na ũguo mũingĩ wa gũkũ nĩ ũhingũrĩirwo thabarĩ cia kũingĩra bũrũri-inĩ wa Ngeretha. Maya magĩthiaga na mbere, Kenya nĩ yamũkĩrĩte njanjo 795 muthemba wa Pfizer kuma bũrũri-inĩ wa Amerika. Ici arĩ imwe cia njanjo milioni 2 iria iheanĩtwo nĩ thirikari ya Amerika nĩguo kũhũrana na gũtherema kwa mũrimũ wa COVID-19. Gũkinyanĩria na rĩu Kenya yamũkĩrĩte njanjo mĩthemba 4, imwe ciacio arĩ AstraZeneca, Moderna, Johnson & Johnson. Toria Wanjiru wa Foro aratũtarĩria thĩinĩ wa riboti ĩno. Mihango ya uheani wa njanjo guku bururi-ini no irathie na mbere na kwambatirio ikiro thutha wa Kenya kwamukira njanjo muthemba wa Pfizer kuma bururi wa Amerika. Akiaria hindi ya kwamukira njanjo ici, mwandiki mukaru ministry-ini ũgima wa mwĩrĩ Susan Mochache augite mugaru na njanjo ici ingĩ iria ciambaga gũtwarwo thitoo-inĩ nene mwena wa Kitengela, njanjo cia Pfizer igũkorwo igĩtwarwo imwe kwa imwe thitoo-inĩ 9 guku bururi-ini. From the regional stores, these vaccines will be transported to selected vaccination posts which have that capacity to keep them at a temperature of between 2 to 8 degrees. Njanjo ĩno yarĩkia kũrutwo ũhehu-inĩ wa -70 yagĩrĩirwo nĩ gũikara thikũ 28. That the Ministry of Health has advised the counties and the private sector and the faith-based health facilities, all players, that these vaccines must be deployed in facilities that can vaccinate at least 500 people per week. Ceceni cia uheani wa njanjo guku bururi-ini nĩ ciũrĩtio gũtigĩrĩra nĩ ciandĩkithia Kenya arĩa meyumĩria kwamũkĩra njanjo mũtambo-inĩ wa M-Chanjo, kuona kũrĩ na imwe cia ceceni itarandĩkithia andũ mũtambo-inĩ ũyũ. That it is important that the information is uploaded so that we have accuracy for purposes of planning and also for purposes of decision making. We want to caution very, very strongly those facilities that have not complied and are not complying, because we will move to immediately delist them as vaccination centers. Njanjo ici 795,600 iri gatagata-inĩ ka njanjo milioni 2 iria bũrũri wa Amerika ũtanyĩtwo kũheana gũkũ bũrũri-inĩ. Muthenya wa rũciũ, njanjo muthemba wa Sinopharm nĩ tanyĩtwo gũkinya gũkũ bũrũri-inĩ kuma bũrũri-inĩ wa China, na ĩgũkorwo ĩ njanjo muthemba wa 5 bũrũri wa Kenya kwamũkĩra. Kũngĩ nakuo rũhonge rwa NMS nĩ rũrugũrĩtie ũheani wa njanjo kũrĩ andũ a sekta ya matatũ, na mĩhang'o ĩno ĩgũtwarithio na mbere kwa ihinda rĩa thikũ 3 ciũkĩte. Ndaigua ndagĩa gĩkeno tondũ nĩ ndona kahinda, tondũ ndingĩhota gũthiĩ thibitarĩ
na njoke hote gwetha mbeca cia kuona mutu. Maya mokite oriri andu 448 manyitikanite na murimu wa COVID-19 na gukinyaniria ithabu ria rwaru guku bururi-ini aria andu 245 741 gikiro kia ugwatania ikirugamira gicunji gia 5.9 hari igana andu ana magitorio ni murimu wa COVID-19 na gukinyaniria ithabu ria andu othe makuite aria andu 965 andu 700 makihona na baya andu othe mahonete aria andu 236 igana rimwe ria 69 girifotera Kameme TV Ni ngatho muno makiria wa Njiro wa Foro ni undu wa riboti iyo na tukihugukira ngini ati muciari umwe ni athiete igoti-ini akienda mutaratara mweru wa githomo wa CBC urugamio akiuga ukoretwo uri murigo munene kuri aciari na wambiriirio kurutithio wira mugaru na watho. Maya mahanikite guku Minister wa githomo Professor George Magoha akihinyiriria murugamo wake wa ati mutaratara uyu no guthie na mbere toria kwabangitwo ona thengia ya ihingisha iria iriho kwa ihinda riri. Gitawa Wajiko na ndetweno. Mutaratara mweru wa githomo wa CBC no rio koretwo kirikana ni murigo munene kuri aciari waya kurugamio ni igoti thutha muciari umwe niwe Esther Ang'awa guthie igoti-ini akienda mutaratara uyu urugamio. Kugerera wabici ya president wa kiama kia mawakiri LSK Nelson Havi, Ang'awa oigite mutaratara uyu ni ngarama nene muno kuri aciari kumana na thogora wa mabuku, marihi ma thukuru o undu umwe na aciari gukuruhanio na wira wa murutwo. Why are we saying, oh, we really have no time for the children? Why did you produce them? Did you produce them for the teachers to stay with? Hari cira wake Ang'awa athitangite Minister wa githomo George Magoha, kamiti ya kwandika arutani TSC, kamiti ya igeranio NEC gatagati ka angi atano, akiuga ni magararite gatiba ni kugeria gucenjia mutaratara wa githomo gutari gukuruhania muingi. Tunahitaji watu kuongeza madarasa au madawati, wanahitaji kuongeza walimu na kadhalika. So haya yote bila kufikiriwa kwa usawa kwa pamoja, mzee wetu CS Education ana changamoto kali. No ona kuri uguo Minister wa githomo uri auma kaunti-ini ya Embu ni akomithitie ikinya riri akiuga gutiri undu kana mundu kugiriria thirikari gutwarithia na mbere mutaratara uyu mweru. The CBC is here to stay. We have a duty as parents and grandparents not to confuse our 5 million children, some of whom are already in their 5th year. Magoha oigite arutwo makoretwo magikena na guthoma wega kuma mutaratara uyu wambiriria kurutithio wira, akiuria aciari kunyita itemi riao. Since education is free, let us produce and take to school. Foul. The school must start in the house. Mwena-ini wao mabishofu wa kanitha wa Gatoreki ni monanitie kwa kuiganira ni mutaratara uyu makiuga no wateng'eririo. It's difficult, it's not easy. The cost of it, the whole issue of engaging the parent to become another teacher in the home. Kugerera muikariri gite wa kanjo ya mabishofu wa kanitha uyu Martin Kivuva ni moritie Magoha gutiga kwihura githuri na guthikiriria nyiti itemi niguo gwetha kihonia. Tujaribu kuhusisha washikadau mbalimbali katika idara ya elimu, wazazi na pia ndugu na jamaa wanao mashule, hasa private sector, the church and others. Mutaratara uyu warugoririo mwaka-ini wa 2017 gucenjia kuma mutaratara wa 8-4-4 nginyagia 2-3-3-3. Tunaomba tuweze watu wahusishwe kwa namna zinazofaa katika nyanja mbalimbali. Tukisema ni ndio, watoto wasome. Tukina kuna mambo yanahitaji kungoja kidogo, yangoje kidogo. Ang'awa ni oritie jaji munene Martha Koome kwa muracirithania matanyihiria 5 guthikiriria cira uyu, na riu maitho mothe marongoreirie igoti nene kuheana mwerekera kana mutaratara uyu ni uguthie na mbere kana ca. Elia Kawandia tengenezani madhabahu. Girifotera Kameme TV, Njeta Gitau wa Wajiko. Aya, tugetigane na icio cia mutaratara wa CBC. Nditimurano ni tuthukire kaunti-ini ya Migori hindi ya mucemanio wa kiuteti uria gubangitwo kana ugutafanitio ni uria uranyotera giturwa kia president na kiama kia ODM githurano-ini kia mwaka ukite Jimmy Wanjigi. One thutha wa nyanake iria igwikinyitie mucemanio-ini uyu gukirira aria marathaganagia mucemanio uyu na mithingi ya gukorwo ti amemba a kiama kia ODM kuria mathararirie mucemanio uyu na
njira ya mahiga nyuguto undu ria ucungiriirie maabitha a borithi kuhuthira riera ria kuruta maithori niguo kuharagania muingi uyu. Maya ni oriri munini wa mutongoria wa bururi Ndagitari William Ruto amenereirie mutaratara wa watho uria utanyitwo gutemanio bunge-ini wigie gucenjia kwa mutaratara wa mwathanire guku bururi-ini ni mubunge wa Ndaragwa Jeremiah Kioni. Mwaura wa Gunya na ndeto ino. Urugare wa kiuteti ni uthiite na mbere kwambatira icigo-ini itiganite cia bururi mbere ya githurano kinene kia mwaka ukite. Guku atongoria matiganite magithie na mbere na mihango ya kumatha kura mbere ya githurano kinene kia mwaka ukite. Umuthi maabitha a borithi ni mathing'iriirio kuhuthira riera ria kuruta maithori niguo kuharagania gikundi kia nyanake kaunti-ini ya Migori. Thutha wacio gututhura ngui mucemanio-ini uria gutabanitio ni mwonjoria Jimmy Wanjigi akigeria kumatha unyiti mbaru hari kuhuranira tigiti wa president kiama-ini kia ODM githurano-ini giukite. ODM! No. Sikia. Leo umuthi yuma thiko ya keri ya icera ria Wanjigi gitaro-ini giki kia Nyanza agitanya kumatha unyiti mbaru hari kung'ethanira na mutongoria wa ODM Raila Odinga gwetha tigiti wa ODM. Kuria atongoria matiganite kuma mwena uyu na kiama-ini mariteaniirie ta icera kiumbe guku umuthi magikuruhania tabania ya mucemanio ta gukorwo matari a memba a ODM. We have not chased away Wanjigi as one of our presidential candidates. But those who purport to be the associates of Wanjigi are conmans who does not have even numbers. So we here as ODM, we are worried and wondering, why is this cartels coming in the name of ODM? We respect Wanjigi as our leader. He has been with Baba for a long time. Let Wanjigi come with the protocol of the ODM. So we as the ODM, we want him to come and we want to give him the right people. That's why we have requested the people who are organizing these things are the people who are organizing meetings for Ruto in Migori. And we know them. Maya ni oriri munini wa mutongoria wa bururi Ndagitari William Ruto amenereirie ikinya ria mubunge wa Ndaragwa Jeremiah Kioni ria gutemania mutaratara wa watho bunge-ini uria urendekithia gucenjio kwa mutaratara wa mwathanire bururi-ini na kumba iturwa makiria cia atongoria. Guku akiuga bunge ri na wira muingi wa guteithia muingi ibatie ni kwamba kuruta. We want to tell Kioni and your cohorts, BBI was defeated by the prayers of the people of Kenya. BBI collapsed through our judiciary. You cannot purport to bring BBI to parliament through the back door or through a broken window. Ati bado sasa ile mambo ya vyeo wamepeleka bunge, sijui wanataka kutengeneza kiti gani, sijui vyeo gani. Mimi nataka niwaambie wabunge wa Kenya, wawache kupoteza muda ya wananchi wakiongea mambo ya mamlaka. Waongee mambo ya wananchi. Mwena-ini wake mutongoria wa ANC Musalia Mudavadi ni akireire Ruto kumana na ung'ethaniri uria akoretwo naguo na President Kenyatta, akimuria kimituke na yeherie thirikari-ini angikorwo ndaiganĩire na maundu handu-ini ha gutura na mateta. Lakini kwa kawaida katika taifa zingine ikiwa hawasikizani, moja ni lazima angesema basi mimi najiuzulu. Na yule ambaye angejiuzulu ni hawezi kuambia boss wako atoke. Sasa itakuwa yule mwingine ndio anatoka. Girivotera Kameme TV. Jitagwo Mwaura wa Gunya. Tugiikirie oro hanini twambe tukioye nditi ni tuguko tugicokereria oro ringi tuthie na mbere na gukuihurira mohoro maria tukiri na muthinyi wa kiondo gitu kia mutamburuko wa mohoro. Mama yao, angalia mikono yangu imeparara. Ala, aibu gani mwenzangu? Kwani umekuwa ukitumia sabuni gani ya unga? Unahitaji sabuni na laini kwa mikono. Unaona Ariel mpya inayeyuka haraka na ni laini kwa mikono yako, huku ikiondoa madoa sugu. Na mikono yangu ni laini na safi.
Kwa majina ninaitwa Choni Wanjala wa Hungu. Jina la mtaani naitwa baba yao. Niliwin trip ya kuenda Dubai. Na ni trip ambayo watu wengi tunatamani kuenda Dubai lakini hatuwezi. Tatua tatu ni rahisi kama 1, 2, 3. Cheza sasa. Nenda kwa M-Pesa Paybill. Weka 150 150. Chagua nambari zako tatu za bahati kati ya 0 hadi 9. Ukifuatanisha na neno KTV kama account number. Cheza na kati ya shilingi 10 hadi 1000. Tatua na 100. Tatua namba tatu ushinde. Over 18s only. Gaming can be addictive. Play responsibly. This message has been approved by the BCLB. Jemo kuget Go TV ilikuwa decision moja fiti sana kwa life yake. Usitake jua kuget machua mtimam za kucheki futa ilikuwa ngori kuhuka na zilidai mamkwanja. Alafu ikajipa. Jemo akawai discovery moja big. Squeeze zinamshika mtaani akicheza pro na home ground advantage. Get home ground advantage ukijishikia decoder ya Go TV kwa bei nafuu ya 1,299 bob plus 1 month Go TV Plus. Enjoy the world's biggest leagues na cup competitions hii futa season. Go TV, love it. Wakona kwa Greenland Housing Development Company. Kori ya mara kwendelia buloti cia 50 by 100. Kulingana na rona thutha wakwa goko ne kwa jitie ginya gwakwa. Goko na tole muru mutarako wa rwamburi. Kwa ukage wegera buloti yaku kwena mai na thitima wara kondo goko gwatha kwena macukuru kwena mathibitari ne kondo kwega wa guikara kana gwa kulima. Goko ne kwa Greenland Housing Development Company Limited. Na kiumia giki ni turatora ndukuona buroti ici cia phase 4 iria ni guthira cirathira wihike star na thira tuhurire thimu na no tucere office-ini citu Thika ni Victory Plaza 4th floor room number 408 kana Githurai 44 iguru ya Lexo petrol station. Greenland Housing Development Company Limited, where plots are affordable. The question is, what would you do with 100 million? Hey! Watoe kidogo watoto out kidogo wakalera kama Malindi huko. Nikashinda hiyo 100 million. Naweza fungua hata children's home. Naweza saidia alafu nianze real estate. Hata kama ni ball nichimbe. Okay. Elime. Lotto has gone crazy na Jumbo Jackpot. Unaweza jishindia hadi shilingi milioni 100 wiki hii. Tuma kati ya shilingi 50 hadi shilingi 1000 kwa paybill number 77700, account name KTV. Over 18s only. Gaming can be addictive. Play responsibly. This message has been approved by the BCLB. Tugacokereria oro ringi thutha wa kuoya nditi ni mutamburuko wa mohoro ikerekaniria keri ndudu ya athuri a Gikuyu ni heanite mukana wa thikũ 14 kuri aria makoretwo magitabania njuragano mwena wa Gatuanyaga mwena wa Thika kaunti-ini ya Kiambu kwiyumiria na kwaga ũguo macemanie na gicamio kia Mwene Nyaga makiaria hindi ya igongona aria guthahura haria mũndũrũme ũmwe oragirwo na njira ya ũnyamu mweri ũmwe mũhĩtũku. Athuri aya ni maugite aria matafanirie giciiko ici ni magutungana na mathina ota macio wona maga kwiyumiria. Nĩ igongona rĩa gutheria gĩcigo gĩkĩ mwena wa Gatuanyaga Thika kaunti-inĩ ya Kiambu na rĩrĩa rĩharĩrĩirio nĩ ndundu ya athuri a Gĩkũyũ. Gĩtũmi kĩnene arĩ kũrutĩra mũkana arĩa makoretwo magĩtabania njũragano mwena ũyũ gĩko kĩa ica ikuhĩ arĩ kũragwo kwa mũndũrũme ũmwe na njĩra ya ũnyamu. Kũringana na athuri aya, andũ aya mahetwo ihinda rĩa thikũ 14 meyumĩrie kĩng'ang'a-inĩ kwaga ũguo meharĩrie kũharũrũkĩrwo nĩ marakara ma nyene. Andũ acio mekĩte gĩko kĩu Ngai aromona ameke ũrĩa akinaĩ mekagwo. Ngai wa kĩgongona kĩrĩa kĩhitho-inĩ na Ngai ũrĩa ũĩ ũhoro wa Gĩkũyũ na mũndũ. Andũ acio nĩ maherithio na iherithia rĩrĩa rĩtarĩ rĩonekana tondũ marekire maũndũ matarĩ monekana thĩinĩ wa thĩ. Gĩko kĩngĩ kĩa njũragano kĩrĩa kĩrĩga gũtabanio mwena ũyũ nĩ kĩa mũndũrũme ũmwe ũrĩa wahofanĩirio nĩ mũingĩ na kũragwo thutha wake kũraga mũtumia wake maitho-inĩ ma mwana wao wa mĩeri 4 na gũcoka gũtiga mwĩrĩ wake ngari-inĩ. Nake mũrutwo ũmwe wa thukuru wa mũthingi akĩũragwo na njĩra ya ũnyamu kũrĩa ciĩga imwe cia mwĩrĩ ciarutirwo rĩrĩa athiĩte thoko-inĩ gwĩkĩra mwaki thimũ ya ithe.
Makirumirira magongona ma Ugikuyu, thenge ya rangi umwe ni thĩnjirwo kuria thakame yayo ĩitirwo thĩ, thenge no ĩgĩcinwo nginyagia mũhu, ũndũ ũmwe na gũita mũratina ũrĩa megũkuĩte nĩguo kũingata maroho moru marĩa makoretwo magĩthamaka ma wĩitangĩki wa thakame kũgerera njũragano ici. Andũ matiumaga nja gũkinya thaa ĩmwe, ona ndũkona magĩthiĩ barabara-inĩ, ona makomaga makĩgumũkaga. Igongona rĩrĩ rĩrĩa rĩgũtongoretio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa ndundu ya athuri a Gĩkũyũ kaunti-inĩ ya Kiambu, Njoroge wa Kĩratũ, mbere ya mũingĩ ũrĩa ũgwĩkinyĩtie kwĩyonera marĩa marahanĩka, nĩaugĩte nĩ gũkoretwo na wongerereku wa namba nene ya ago mwena ũyũ arĩa kũrerĩkana nĩo macangĩire hanene kuongerereka kwa maroho moru mwena ũyũ. Andũ acio maroka gũkũ na maũndũ mau ma uganga twehererio. Ithuĩ tũrekwo tũrĩ andũ ahoi Ngai, tũikare na Ngai witũ. Na ithuĩ nĩ mekumĩra nĩgetha mangĩkakiumĩra nĩguo kũi magongona magũkĩmathahũra. Mwena-inĩ wake mũruti ũmwe wa wĩra wa wabici-inĩ ya mũmbunge wa taũni ya Thika Chege Gathũ nĩokĩrĩire na njĩra nene ciĩko ici, akĩũria honge cia ũgitĩri kũgacĩrithia ũgitĩri mwena ũyũ nĩguo kũhukia kaimana ciĩko ici. Rekei tũhĩte maũndũ maya nĩgetha matũũra maitũ mathiĩ makĩria. Tũgatuanyaga ika tũgatuanyaga kwĩna maũndũ maya. Gatuanyaga ona nĩ kũgeria tondũ nĩ athuri meciria na andũ a kanitha mareciria tugerie gucokia rũĩ mũkaro gũtanakĩra hau. Mwambĩrĩrio-inĩ wa kiumia gĩkĩ, gavana wa kaunti ya Kiambu James Nyoro nĩerithĩirie mũingĩ wa ũgitĩri mũgaciru kũrĩa thirikari yake ĩnyitanĩire na honge cia ũgitĩri, gũkũ akĩrutĩra mũkana maabitha a borithi arĩa mekũgonderera wĩra wao gũthamia. Mũingĩ itũra-inĩ rĩa Sugurui mwena wa Shalom wadi-inĩ ya Gofeti kaunti-inĩ ya Laikipia nĩ makaĩte kumana na kuongerereka kwa ũici wa mahiũ mwena ũcio na kũrĩa mĩitũ ĩno ĩrarongoreria kũiya mahiũ mao. Aikari aya maugĩte marekũĩra aici aya nĩ maramahuhĩrĩria ndawa ya toro, kuona mũndũ arakoma na ndareigua no agĩũkĩra kĩroko agakora mahiũ make mothe nĩ maiyĩtwo. Mwandĩki witũ kuma kaunti-inĩ ĩyo Francis Mwangi wa Wawĩra na ndeto ĩno. Gũkũ nĩ itũra-inĩ rĩa Sugurui kũrĩa namba nene ya mũingĩ nĩ ethari ngũĩ, ĩndĩ maronio maũndũ mahana ta ma thinema-inĩ, kuona makoretwo makĩiywo mbũri ciao, ĩndĩ matirĩ mona ũrĩa kana arĩa maiyaga. Ng'ombe na mbũri ciyĩtwo matũra-inĩ maya maitũ, na mathaa marĩa mbũri cirĩiywo kana ng'ombe cirĩiywo nĩ mathaa ma ũtukũ marĩa tũĩ kwĩna curfew. Rĩu nĩ tũrarigwo curfew nĩ yugaga gũtirĩ andũ mabatiĩ makorwo makĩũrũra ũtukũ, andũ mabatiĩ makorwo mehingĩire makwao. Mĩrĩngure nĩwe wa ica ikuhĩ gũtũngio ngero ĩno nĩ aici aya, na kũrĩa aratarĩria atĩ yahingire nduka yake mathaa-inĩ ma hwaĩ-inĩ, ĩndĩ rũcinĩ yarokire gũtũngwo nĩ kĩmako thutha wa gũkora nduka yake ĩtarĩ ona kĩ. Kwĩna aici maroka na maratũbunjĩra nginya nduka na tũtiigue. Mũndũ rũcinĩ nĩrĩa araroka gũkĩra ũgakora nduka yaku nĩ bunje. Tũtoĩ kana nĩ ndawa maratũhuhĩrĩria nĩgetha rũcinĩ ũgakora atĩ nduka yaku nĩ bunjirwo na ndũna maigua, no wokĩra ũgakora nduka nĩ bunjirwo. Maroiga gũkũ gũtirĩ mũndũ ũrakoma, ĩndĩ mararara mategete matũ makĩgeria kuona kana nĩ makũnyita ũrĩa ũratabania ngero ici, aikari makĩongerera na kuga nĩ ũndũ wa kĩeha ũthũkũmĩte kĩndũ na mĩnoga mĩingĩ, ĩndĩ ũgacoka gũkora nĩ kĩiye. Horo wa insecurity ũthire nĩ tondũ twĩna borithi hakuhĩ rĩ, ona nĩ megũkorwo mena time njega ya gũthi patrol na tũgĩe na ihinda rĩega rĩa ona rĩ tũkome tondũ kwaria ma tũtirahota gũkoma. Mũingĩ ũyũ ugĩte ũrorete gũthinĩkanio irima-inĩ rĩa ũkĩa mũnene, kuona gũtirĩ mũndũ ũrahota kwĩigĩra ona kĩ, nĩ ũndũ mĩitũ ĩno ndĩramenyeka ĩgĩũka. Kwĩna atumia mararĩra athuri akũrũ tondũ mwĩhoko wao nĩ mahiũ marĩkũ. Gũkũ ti kwega ũhoro wĩgiĩ ũrĩmi, rĩu ũrĩmi witũ ũkoragwo wĩ wa mahiũ, na rĩu mahiũ maitũ mahutĩtio nĩ kuga ona ithuĩ mĩoyo witũ nĩ ĩka atĩa hatĩka-inĩ. Marendekithia kũgathĩkwo ceceni nini ya maabitha a borithi mwena ũyũ nĩguo kũng'ethanĩra na ndeto ĩno, na ningĩ nĩgetha mũingĩ gũkũ ũhote gwĩkũria na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Tũhoe thirikari o toguo tũrauga twĩna iharo cia administration gũkũ, no tũhoe ona andũ a anti-stock theft kwĩna iharo mangĩũka makĩrwo nĩgetha makahotaga kũrũmĩrĩra mahiũ maitũ rĩrĩa meka atĩa rĩrĩa maiyũ. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma Sugurui Gofeti kaunti-inĩ ya Laikipia, niĩ na niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra.
Family imwe kuma itura-inĩ rĩa Gatina Gatũndũ ya Rũgongo marĩ na gĩtũmi gĩa gũkũngũĩra thutha wa andũ a wendi mwega kũmakwatha na kwĩrutĩra kũmakĩra ũikaro thutha wa kuona thĩna mũnene ũrĩa makoretwo makĩgerera. Family ĩno ya andũ atatũ, anake erĩ na mũirĩtu ũmwe a nyina ũmwe makoretwo magũmĩirwo nĩ ũkĩa wa ndwari, no rĩu marĩ na kĩambĩrĩria kĩerũ. Kwa ihinda iraya, family no ikoretwo igumirwo ni mathina kiodorita hatari ona umwe wao uri wamenya gikeno ukiana ng'aragu igithie na mbere kumahinyiriria. Nyumba-inĩ no ona iri na mahoro nikuo Agnes Wanjiru wa miaka 62 hamwe na ariũ a nyina eri Peter Mbitu wa miaka 49 na Simon Karaja wa miaka 46 maikaraga. Lydia Wagari, umwe wa aikari itura-inĩ rĩrĩ, nĩ atarĩirie ũrĩa atatũ aya makoretwo magĩthĩnĩka nginyagia nĩ ndwari. Kũndũ gũkũ wa mbere andũ aya gĩa kũrĩa kĩarĩ thĩna tondũ hatirĩ mũndũ wa wĩmbu ũngĩhota gũthiĩ atĩ nĩ arahota gũthiĩ gĩbarũa agoka akamarehera irio. Koguo kĩndũ kĩrĩa kĩamatũragia nĩ ngwaci na marigũ. Kwa ihinda Peter niwe ukoretwo akimathira family ĩno gĩa kũrĩa kũhĩtũkĩra cibarũa cia gũtahĩra andũ maĩ, no tirita rĩmwe kana merĩ manararĩra rĩrĩa kwaga umithio ona kana mũndũ wa wendi mwega ũngĩmateithĩrĩria na gĩa kũrĩa. Na rĩu mũndũ ũrĩa wamateithagia kana warĩ mwĩhoko wao nĩ Mbitu, niwe wathiaga rĩu na gĩbarũa gĩa gũtaha maĩ, kĩndũ kĩrĩa kĩnini arĩho agagĩũka magakiruga na ciana ciao makarĩa. Ruo na mathĩna ma family no ona kuhana ũguo makirie gũkinya mũthia thutha wa kambuni ya wendia wa mĩgũnda ya Imara Land Investment kwĩrutĩra gwakĩra family ĩno nyũmba. Nĩ twarĩkia kwenja mũthingi wa nyũmba ĩno kana kĩrĩa twĩtaga ground breaking, na harĩa nĩ tũrehire mahiga ma kũigana gwaka nyũmba ĩno, na tũkarehe mũthanga wa kũigana gwaka nyũmba ĩno, na tũkarehe thimiti nĩ tũkorwo tũkĩrehe. Akiaria hindi ya kwenja mũthingi wa nyũmba ĩno, mũrũgamĩrĩri wa kambuni ĩno Kenneth Wambugu nĩ atarĩirie atĩ nĩ megũtigĩrĩra family ĩno nĩ yagĩa na wĩikaro mwega. Nyũmba ĩno na tũtigĩrĩre hamwe na anyiti itemi arĩa mekona wendi mwega nĩ twarĩkia nyũmba ĩno na yarĩka nĩgetha andũ aya magĩe na mũciĩ. Ona kũhana ũguo akĩũria a Kenya kũnyitanĩrĩra ihinda-inĩ rĩrĩ kũrĩ na mathĩna maingĩ magũmĩire bũrũri. Andũ arĩa marendia mĩgũnda ta ithuĩ ona andũ a wendi mwega arĩa Ngai amateithĩtie mena hinya na ũhoti, nĩ wega tũkaroraga andũ arĩa marĩ itũra-inĩ ritũ. Mũndũ ũcio ũngĩ wĩ mũrango-inĩ hau hakuhĩ nawe. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Ngina wa Wadurwa. Riboti njega mũno makĩria, weka wega niwe weika, irathimo cia mwene nyaga irokiurĩra andũ acio a wendi mwega. Twĩtĩkĩrie twambe tũthũmũre, nĩ tũgũkorwo tũgĩcokereria oro rĩngĩ, koguo ndũgagĩbacie mĩtambo ĩyo. Komesha corona na Peters. Peters Kenya Driving School nĩ twĩkĩrĩire na gũthingata mawatho ma ministry ya ũgima mwega wa mwĩrĩ kwĩgita na corona. Ngari ciothe nĩ irekwo fumigation. Gwĩthema na mũhatĩkano, twĩna special offer ya online driving lessons cia theory ũgathomithio o harĩa ũrĩ, nacio practicals ũgekithio ũrĩ wika na ngari citũ cia kifahari. Wĩyandĩkithie wamũkĩre Bobea Shamiri special offer ya 25%. Bobea Shamiri, Bobea Shamiri, Bobea na Peters. Thimũ nĩ 0706 21203. Peters Kenya, shule ya Wakenya. Zayo ngoro-inĩ zayo. Oh yes, rita rĩrĩ ndĩroigire ngwĩhumba cia thayũ nĩ maũndũ kwagĩra na kũhũtha thutha wa kũmwĩtĩra Juja phase 1 nginyagia phase 12 na mũkanina, rĩu haha nũgamĩte tũrĩ phase 13. Mũgũnda ũyũ wĩ Juja farm na nĩ mũrakĩona nĩ kũirige namo maĩ buroti-inĩ icirĩ nĩ boho thitima-rĩ ĩno neighbors rĩ tigwetherera kĩrĩ waya naguo thogora rĩ tutinangĩtie kinyagia 485,000 only.
Buroti ici cia gũkũ Juja tũcerere Ruiru Greek Towers first floor kana ũtũhũrĩre thimũ namba 0748 705 405. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũigithia. The meter starts again at 0. Fires across goal, Raheem Sterling's there to beat it. na ngeithi cia gicicing'a nĩ ndakugeithia na ndakunyita ũgeni mwĩroreri wa Kameme TV mũthigi wa rũrĩrĩ. Ĩno nĩ tabarĩra ĩrĩa ĩkoragwo ĩgĩkũrehera mohiki ma kĩrĩu ma ũndũire witũ wa ũgĩkũyũ oro hamwe na ma gĩkũrinũ. Yes, I do. Ũteke wakwa. Ndeke waku. Aya ngurario yao yarĩ ngurario ĩmwe nene mũno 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 mũno. Na tondu gukiragwo kanua kene gatinyuanagĩra muma, reke tuigue ndeto kuma kuri ene rugano. Uwe miena na gatege gaka koyaga mbica kari iguru. Arĩa nagikinya hau tukiuge atia o mundu kaihuna kwao. Ũteke wakwa. Nikereka rĩngĩ tukanyitanĩra nawe oro rĩngĩ. Ũyũ nĩ mũtambũrũko wa mohoro. Makĩria ma aikari 1,000 a matũra ma Nyakahũra, G3 na Gĩthũngũri kĩa Yego mwena wa Kangema kaunti-inĩ ya Murang'a nĩ magunĩkĩte na maĩ ma kũrĩma ma mũigana wa ciringi mirioni 300, ũndũ ũrĩa ũkũnina ng'aragu matũra-inĩ macio. Tabarĩra ĩno ya Nyanjĩgĩ yambĩrĩirio mĩaka 13 mĩhĩtũku nĩ ũrĩa warĩ mũmbunge wa Kangema mũtigaire John Njoroge Mĩcuki, no ĩkĩrũgamĩra kũrũmĩrĩra gĩkuũ gĩake kũrĩa thirikari ya President Uhuru Kenyatta kũhĩtũkĩra Ministry ya maĩ ĩrariũkirie mũbango ũyũ. Wambui wa Mwangi nĩwe na ndeto ĩno makĩria. Nyota na ng'aragu ya mĩaka mĩingĩ ĩrorete kumwo thutha wa tabarĩra ya Nyakahũra, G3 na Gĩthũngũri kĩa Yego Nyanjĩgĩ gũkorwo ĩgĩtirihwo na arĩmi makambĩrĩria kũrĩma na maĩ maya. Project ĩno G3 Nyakahũra na Gĩthũngũri nĩ ya family 1,000 na mũndũ agĩrĩirwo kũrĩma nuthu ĩka. Koguo nĩ tũgũkorwo na toto ĩkarĩnji ya kĩndũ eka 500. Ng'ombe tũtirokoretwo tũkĩona maĩ, koguo ng'ombe tũragũra mũtũngi ciringi 40, na tauni tondũ na ng'ombe 5 rĩu ona nĩ ciahĩnjire tũrarĩa gũkua ngoro. Nĩ wetereri wa mĩaka 13 kuma gĩkuũ kĩa ũrĩa warĩ mũmbunge wa Kangema John Mĩcuki, no rĩrĩa thirikari ya Uhuru Kenyatta yoire matamu ma ũtongoria ĩkĩriũkia tabarĩra ĩno ĩrĩa noyo mwĩhoko wa aikari gũkũ Yego. Nĩ ngoko na tariji ya maĩ, no nĩ gĩkuma maĩ moka mahĩrĩ mambia mandeithĩtie mũno tondũ nĩ ndĩahotete kũrĩma. Ũngĩra haha ndĩna ndania ndĩna cia thutha, o ũndũ ũmwe ndĩna kunde haha, no kĩrĩa ndĩna bata nakĩo mũno ndĩrenda kũrĩma apples tondũ apples itina stress nyingĩ. Tũkenete nĩ ũndũ wa maĩ ma tũrareheirwo ma kũrĩma, rĩu nĩ tũgũthiĩ na mbere na kũrĩma. Nĩ thabarĩ ĩkoretwo na makuo na mariũka, kuona arĩmi rĩu mamunyĩte kahũa na kũgarũrũkĩra ũrĩmi wa irio na matunda. Mwandĩki mũkaru thĩinĩ wa Ministry ya maĩ Joseph Wairagũ wa maĩ nĩerĩga gwĩkinyia kũnyavara tabarĩra ĩno, no akĩranĩra kũrĩka kwayo mweri-inĩ tũrorete ta ũrĩa injinia Mũcemi kuma Ministry ya maĩ aratarĩria. Ndio thiĩte wega mũno
ona korwo nĩ ũrakomete mĩaka ĩyo 13 rĩu PS neugĩte ũkũrĩka rĩu PS arenda ũrĩke rĩu this month andũ acio nĩ megũkorwo makĩruta wĩra ũrĩa wothe magĩrĩirwo gũkorwo makĩruta. Aikari magacokia ngatho kũrĩ thirikari nene na kuhoya nayo thirikari ya kaunti ya Murang'a kumahingũrĩra barabara iria maugĩte cituĩkĩte magerio harĩ kumĩria magetha mao ma mĩgũnda. Gũkũ mĩkorobia nĩ mĩingĩ, mĩembe nĩ mĩingĩ, no macio mothe marĩagwo nĩ ngui na nyamũ cia gĩthaka tondũ tũtirĩ gwa kũgeria. Kumanya kahũra gũka tũringĩte nginya gũkũ G3 haha ituhetagwo Gatitũ, haha tũrĩ nĩ Gatitũ. Bara ĩno ya mathioya korwo no twĩnjerwo no tũkene mũno no tũhote kũrĩma mũno. Ũtambia wa maĩ ma kũrĩma ũkĩoneka arĩ kũhingia kĩmwe kĩa itugĩ cia thirikari gĩa bũrũri gwĩtiria ng'aragu na njĩra ya irio cia kũrĩa o gwata cia kwendia. Wakĩigua kamũhwa ngunyana nĩguo ngururĩrie na ngũthĩrĩrie tondũ gaka nĩ kanya kohoro kuma metumi ndigi magũrũ rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui Mwangi wa Wokabi. Tukiuma kaunti-inĩ ya Murang'a tuthi kaunti-inĩ ya Embu kuria atwarithia boda boda kuma Iciara kaunti-inĩ ĩno nĩ matetete kumana na kuongerereka kwa ũici wa boda boda ici na thutha ũcio ene boda boda ici magacoka kũragwo na njĩra ĩrĩ na kĩriga. Ũndũ ũyũ nĩ ũrehete marakara maingĩ kũrĩ ene boda boda ici kuria mwambĩrĩrio-inĩ wa kiumia gĩkĩ maracinire nyũmba ya ũmwe wa mwĩkũĩrwo mwena ũcio. Na ta ũrĩa mwandĩki witũ Dennis Fundi aratũtarĩria ene bikibiki ici kana boda boda ici maugĩte cigana nĩ cigana na matigwĩtĩkĩra kũnyamario rĩngĩ. Mbica ĩno ya kũmũrwa na gũcinwo kwa nyũmba ĩno nĩyo ĩngĩtarĩria marakara ma jeshi ya nduthi kuma mwena wa Iciara gĩcigo rĩ mbunge kĩa mbere ya Rugongo kavinda rĩ karĩa mararũrũnganaga magĩkũmithia kũragwa kwa ũmwe wao. Nyũmba ĩno iragucĩrĩria marakara ma atwarithia nduthi ĩgĩkwĩrwa nĩ ya ũmwe wa ekinaĩ arĩa maragwatanithio na mbũragano ya kĩriga ya Morex Mutembei mwanake wa ũkũrũ wa mĩaka 22 ũrĩa ũrĩ mũrutwo wa cukuru ya kĩufundi ya Tenri. Tũkoretwe twĩna visa ĩyo mwaka mũthiru ũrĩa wĩngĩ wa 2019 nĩ twĩrĩgĩte ciana igĩrĩ kũragwa cia boda boda na boda boda cia wĩkithie na ũtuĩria wa thiĩ gwĩkwa tũtianamenya nĩ arĩkũ mekire ũguo na tũrwa vau nĩgũkoretwo kwĩna maũndũ maraumĩra makareta kĩriga. Nĩ kumana na wagagu ũrĩa ũkoretwo ĩthokoria Ciara kumana na ũndũ ũyũ ũcũngĩrĩtie mvonge cia ũgitĩri ũtongoretwo nĩ mũnini wa county commissioner gũkorwo na gĩkĩro na atongoria nje cia nduthi nĩguo kũreta ũvoreru mwenari ũyũ. Wanafanya uhalifu huo tunawasaka, na ndio maana nimesema ya kwamba wale ambao ni watuhumiwa tunawasaka kwa kutumia vyombo vya kiusalama na tutawapeleka mahakamani wakaweze kuadhibiwa. Communications nimekaga lakini actions nikoragwa somehow itakuonekana koguo nĩ matu promises na nikio tumituragire kwaria na members twamera makirĩrĩrie for now na timũigua maũndũ mau nĩtũkũmava jukumu ĩyo. Kũringana na jeshi cia nduthi nĩ gũkoretwo na wongerereku wa ciko cia wĩi wa vikiviki cia boda boda varia atwarithia matigaga maũragwa huku makiuga andũ athatũ nĩ maorogetwo gwa kavinda ka mĩeri 6 na gũtirĩ na ekinaĩ manaikua ngono nĩ ũndũ wa ciko icio. Mama makiumagĩra andũ a mũciĩ wa Mutembei wa ruo rwa ngoro menaguo makigiginyana gwĩtĩkĩra gĩkuũ kĩa mwana wao ũrĩa marauga aũragirwo agĩciria visi ya cukuru. Ndakenaga nĩ ũrĩa athiana nĩ waukaga ukanaga cukari ngakundagwo akoroneka baguni ngagora mũtio na ngathambĩragwo ũguo arera mwana ũratũteithagia tũnyeka tũkorwo twĩna igũra nene. Ritana rĩao kwĩ thirikari nĩ ĩtuĩke ya gũtabania ũthuthuria mũkinyanĩru nĩguo kĩvoto gĩtuĩke gĩa kuonekana mwenarĩ wao. Ndamwendete na arĩa mwathĩki Mutembei atangi ũrĩa ciana itumbũraga nyina nĩramwĩraga ũndũ akambĩgũra. Kumana na mũcemanio ũyũ nĩ kũvecanĩtwo mũkana wa mĩthenya 10 kwĩ mvonge cia ũgitĩri gũkorwa maikĩtie ngono ekwĩra onthe arĩa marakuruvanua na mbũragano ya Mutembei. Nĩngĩvoya thirikari mangĩge kũndethereria ture nĩngĩmenya gĩkuũ kĩa mwana ũcio wakwa ũrĩa kĩronekanire. Vandoliva Kameme TV kuma mwena wa Iciara kaunti ya Embu Beta Dennis Fundi.
Ni foti yake hamuno makiria thegio Dennis Fundi ni tugukorwo tugiikiria no mbere ndaya nyambe gitambure aria magitwandikire kuhitukira rurenda rwitũ rwa Facebook Boroduta na Njagi ni uratirorera kuma mwena wa Thindigua county-ini ya Kiambu. Jerry Last Bonroga congrats CBC na Tumiza. Kama CBC iko hapa to stay, serikali inunue equipment, wazazi hawana pesa. Jana nimetumia over 520 Kenya shillings za mtoto wa grade 5. Mara wajikura ugaguheanire pole ciaku kwi family ya Njũrũ wa Gĩthima me thigio Buroti, poleni sana kuria magikwirirwo. Muiruri wa Steve wa Maragwa Ridge urauga ciana ni ire kuithie na mbere na githomo giki tondu no kimateithie muno ni undu wa mieke ya mawira marikie ithomo. Jackings Mwangi kwa Ben, CBC haina shida yoyote, ni juu wazazi hawajazoea. Mara Wajiko uratwirira kuma mwena wa thigio Buroti wi mitambo-ini muno makiria. Patricia Wajiro urauga CBC no drona oru wayo. Aya, Wajiko boda wa Karimeno urauga aici aria maoraganite meyumirie tondu athuri acio matire na itheru. Purity Vitai Juri Ncheke ni mahoe fio urauga mundu ngiruga Ngai aromauma thayo ekina acio maroragana mwena wa Thika county-ini ya Kiambu. Ni ndumiriri ya Boroduta na Njagi. Tugagicokia ngatho ni gukorwo githii na mbere na gutwandikira ndumiriri ciaku. Twikirie oro hanini ni tugukorwo tugicenjia mbeo na kuharuka iharo-ini citu no ni thutha wa ihinda ritari coho.